Mwena wa Makenji itũũra-inĩ rĩa Nguthuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara kaunti ya Murang'a gũkirĩte kĩeha na maithori. Andũ atandatũ a bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Makenji itũũra-inĩ rĩa Nguthuru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara nĩo matete mĩoyo yao kumana na mwaki ũrĩa ũcinire nyũmba yao ũtukũ. Mũtumia wa mũciĩ ũyũ, ciana ciake ithatũ na tũcũcũ twĩrĩ nĩo makuĩte, mwĩkũĩrwo mũnene wa ngero ĩno arĩ mwarĩ wa nyina na mwene mũciĩ. No na mwaki ũkĩhorio gũtirĩ mũndũ gũtigarĩte, tondũ niĩ ngiuma gwakwa ndinakora mbu ona ĩmwe ĩkiugwo na njambatire ngĩgũaga, ndoiga tondũ nĩ ngũiguaga mbu na rĩu ndĩraigua gũtirĩ mũndũ wĩ muoyo, andũ acio no gũkorwo nĩ mathirĩte tondũ nĩ mangĩroiga mbu. Aikari arĩa twaranĩirie nao matarĩirie ũrĩa mokĩririo nĩ mbu na thutha wa gwĩkinyia kuo makora nyũmba nĩ ĩrĩkĩtie kũhingwo na nja. Kũratuĩka bamĩrĩ ĩno nĩ ĩkoretwo na ngucanio cia mũgũnda na mbara cia kĩmũciĩ, na atĩ mwĩkũĩrwo nĩ aronekete na wagagu mũingĩ na gũkorwo athamĩtie indo ciake kuma mũciĩ ũyũ mbere ya mwaki kũhobanĩria aya atandatũ. Mekĩte ũguo maikaraga nyũmba ĩno yao ya mami wao, tondũ mami wathamire yoka gũkũ rũgongo, rĩu magĩtigwo gũkũ marĩ erĩ. Rĩu maikaraga mũndũ rumu yake ũrĩa ũngĩ yake, na indo ciake ciothe nĩ arĩkĩtie gũthara, akathara akaciga iharĩa nja. Koguo nĩ aramenyaga harĩ ũndũ egwĩka na indo ciake itikahie. Mũirĩtu ũmwe wa bamĩrĩ ĩyo ndanakua, na indo ciake tondũ marakomaga mũndũ rumu yake, indo ciake we nĩ ekũhotete gũthara akaiga nja. Rĩu rĩrĩa andũ a itũũra makinyire nĩ mekwĩyũranagia ahotire atĩa gũthara indo ciake, aremwo nĩ gũthara muoyo wa mũndũ, tondũ muoyo wa mũndũ ũkĩrĩ important gũkĩra ngondoro kana thuburia kana kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ gĩko gĩkĩrĩtwo mũkonde na gũkũmithio na njĩra nene nĩ kamanda wa borithi Murang'a Nuno, ũrĩa ugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo na mwĩkũĩrwo nĩ arahũngwo mahũri. So far we have one who is assisting the police in the investigations. We cannot say a suspect as that. It is the investigations that will reveal the role she played in the matter. And there has been issues of land dispute and wrangles within the family. So at this point in time, we cannot say it is arson, we cannot say it is murder. Investigations are in a very preliminary stage. We will share the information with you at a later stage. Aikari rĩu morĩtio thuthuria bara nginya ũtabanio na arĩa othe mekũnyitĩkana na mahĩtia maya makinyũkĩrio ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Kahoya bamĩrĩ ĩno yone kĩhoto, nake mũndũ ũngĩ ũngĩkorwo ena kũu nja angĩkorwo ena rĩciria rĩa kuona no erĩhĩrie kisasi kana mahĩtanie na mũndũ eke gĩko kĩu, tũngĩhoya ũngĩkorwo nĩ ũmwe wao wĩkire akinyũkĩrio ikinya rĩritũ mũno. Ngucanio no cirarĩ ho, no ti icio nene ingĩkiuga cingĩrongoreria mũndũ gũkĩũraga ũrĩa ũngĩ. Rĩu no tũgweterera thuthuria tũkĩmenye nĩkĩ kĩrakĩrĩire kĩrĩa kĩngĩ, tũtirĩ na ũma. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.